Kama mbaya mbaya nimeria ateti kuma gicigo kia Gema makiuga matithie na mbere na gukira riri munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua arathie na mbere na guikio nja ya thirikari ya Kenya Kwanza. Nima riu ruhia ni ruhuhe mbara nayo ikambikwo na kuringana na ateti aya aria ni gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, mubunge wa mbere North Geoffrey Ruku, mubunge wa Tetu Geoffrey Wadeto na mubunge mutumia wa hau kabere wa Laikipia Kitwa Ruguru makiaria igongona-ini ria kanitha Endarasha kaunti-ini ya Nyeri maugite o ni mathunite shati na matikugwagwo mbara-ini ino ya gutigirira Gachagua ndakugerio ruo-ini ta ruria Ruto ageririo ni mutongoria wa hau kabere Uhuru Kenyatta eta munini wake. Mugayukano uyu uria ukoretwo wi muhuhu kwa ihinda na kuhiriria thiku ica ikuhi riria Gachagua agire kuonekana magongona-ini ma githirikari ta uhandi wa miti kaunti-ini ya Murang'a, kwamukirwo na kumagario kwa mutongoria wa bururi wa Uganda Yoweri Museveni guku bururi-ini, na igongona ria kurikia kwa mathomo ma abitha a jeshi muciĩ-ini wa Eldoret, hamwe na gutira igongona ria uhandi wa miti kaunti-ini ya Bomet kuria erĩgĩrĩirwo gukirikana ni kuimwo aimirwo ndege ya kijeshi ni thirikari. Ona gukiri uguo, Gachagua akiaria thiini wa igongona riu augire we ta munini wa mutongoria wa bururi gutiri undu akuga wigie nyamukano ino. Na kuma thingira-ini wa iregi, Hussein Mohamed uria ni mwaria wa thirikari nene niabingite ndeto iyo ya nyamukano na guikio nja gwa Gachagua na kuga wabici ya munini wa mutongoria wa bururi ni wabici ina hinya wayo na gutiri undu ona umwe ungihithika. Jeremiah Kioni uria nake akoretwo raini ya mbere ya kung'ethera thirikari gicigo-ini giki kia mwena wa kirima augite wira wa Gachagua thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza ni muthiru na no kwa ihinda rinini nginya aria marahuthirwo kumuhura thiini wa gicigo giki magaruruku. Nginya hau tukinyite gutigihithika kwina ngucanio thirikari-ini ya Kenya Kwanza, no kiuria kinene ni riri, hihi ngucanio ino igutiga mukenya ha na muno makiria agema.